Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Finally, Raila Amolo Odinga kũgũa gĩthurano kĩa AU, African Union. Kai we thĩ mu atirĩrĩ, this is a big loss for Ruto. Remember, Raila arĩ project ya Ruto na mũtwaraga AU igetha amũkirie ndagakorwo thĩinĩ wa politics cia Kenya, ndakagerie kwaria thĩinĩ wa maũndũ marĩa marekĩka bũrũri-inĩ wa Kenya. Kũgũa kwa Raila nĩ kũmaanisha Ruto onake nĩagwĩte. Ladies and gentlemen, Ruto chini mu. Mathĩna ma Ruto mambĩrĩria haha. Tũngĩgakinya mwaka wa 2027, ladies and gentlemen, gũgũkorwo kũhiũhĩte mũno mũno mũno. Ndamũrĩa gĩtĩo kĩnene mũno, mũsubscribe thĩinĩ wa channel ĩno ya Kikuyu podcast. Tũkũ ndĩmũrehagĩra maũndũ mothe ma politics. Atirĩrĩ, Raila acoka Kenya, what do we expect? Na hau nĩho ndĩrenda tũrore. Number one, Raila acoka Kenya, thĩinĩ wa bunge nĩ gũkorwo na thĩna mũnene mũno. Who is majority? Azimio kana Kenya Kwanza? Ũndũ ũcio nĩguo akambia kwaria, na nĩ ũgakora akĩrehe thĩna mũno akiugaga Azimio nĩyo majority igetha maheo ite iria cia majority whip na majority leader thĩinĩ wa bunge. Oho, ĩno nĩ downfall ya Ruto tondũ arĩrĩ, any motion Ruto egũtwara thĩinĩ wa bunge nĩ ũgũkora ĩkĩgũmĩrwo nĩ ũregani mũnene mũno thĩinĩ wa bunge. Okay? Tondũ Raila acoka ndegũka kũiguana na Ruto. Number one, hena demands Ruto nĩ kũmwĩra hĩ we wacha kuo kwa serikali tufanye hivi na hivi. Acoka nĩ demand a lot of things kuma thĩinĩ wa thirikari ya Ruto. And for your information, nĩ mũkuona rĩngĩ cabinet kwĩna mogarũrũku. Hihi Raila makiugana na Ruto no one cabinet kwĩna ũgarũrũku. Ũgarũrũku akĩruta andũ amwe agĩkĩra mwena wa Raila. Na nĩ ũkuona thĩinĩ wa commission ici thĩinĩ wa bunge na ici thĩinĩ wa senate igetha Ruto gũkenia Raila. And you see for yourself, mũgakũnjũria, igetha Ruto gũkenia Raila, commission na committee ici thĩinĩ wa bunge na senate nĩ ũgũkora akĩhe andũ a Azimio, and to be specific, andũ a ODM Kenya. Toroguo tu Raila no oke arege maũndũ macio mothe na uge mwaka wa 2027 nĩ akarũgama gĩtĩ kĩa president. Hau niho thĩna ũrĩa mũnene ũrĩ. Guys, hapo ndipo sasa shida iko. And for your information, Raila no uge nĩ akarũgama. Very easy, and you will see for yourself. Na Raila no akauga nĩ akarũgama. Otare rĩu Raila oka auga nĩ akarũgama gĩtĩ gĩa president mwaka wa 2027. Egũko a downfall ya Ruto. Niki Ruto egũtigwo tu na Rift Valley region peke yake. Otare ngome cia Raila ciothe ni coast yothe. Western Raila nĩ augaga, Nyanza Raila nĩ augaga, na kũrĩa kũngĩ even Masai kũrĩa kwa Okabi Raila no augaga. Ũgũkora Ruto egũtigwo na Rift Valley region only. Toroguo tu Raila oka nĩ ekwambia kũregana na maũndũ marĩa mũronire Ruto ekĩra kũrĩa mwena wa Shumari atĩ makaheo ID without vetting. Raila egũka gũbingana na maũndũ macio mothe. IEBC ĩkĩũmbwo, nĩ mũkuona Raila akĩrehe ũregani mũnene mũno na auge yũmbwo ũrĩa ĩbatiĩ. Na haha by the end of it all, tondũ Raila by the end of it all nyamenya ũrĩa Akenya maikarĩte na Kenya matirenda ũhoro wa Ruto. Raila no age kũmũnyita mbaru na manyitane na Gachagua.
Heno ndenda kurora, ladies and gentlemen, heno ndenda turore. Raila nĩ kinyire mĩaka 80 na kũrũgama ta president akorwo ena mĩaka 82 hau ũguo. By the way, mwaka wa 2027 no korwo rĩngĩ na hau mĩaka 82 kana hakuhĩ 83 hau ũguo. Gĩatĩrĩrĩ, ena mĩaka ĩyo no avotirwo ta president. Remember, ndagakorwo active na Kenya andũ mabata president active. Gĩatĩrĩrĩ, no gũkinye hingo ĩyo endorse mũndũ, no aka endorse hingo ĩyo gwakinya. Hihi no ũgĩe Kalonzo tosha, tondũ Kalonzo nĩ amũteithĩtie ihinda inene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya? Or what do you think? No, ũndũ ũyũ nĩ very broad na ũndũ ũyũ nĩ mũnene mũno. Yeah? Hihi no oke auge Kalonzo tosha? Kana inyuĩ mũrona atĩa, ladies and gentlemen? Tondũ kwĩna ũhotekeku mũnene mũno Raila akauga Kalonzo tosha, tondũ Kalonzo nĩ amũteithĩtie mũno. Hihi Ruto no mũingĩrie box auge Ruto tosha? No andũ nĩ maregana mũno na Ruto, koguo kũnyita na Ruto no ne hena thĩna. Guys, thĩinĩ wa comment section nĩ ndamwĩra mũno na nyendaga mũno kũigua maoni manyu, na nyendaga mũno gũthikĩrĩria maoni manyu kuma kũrĩa kwa comment section. Na ndamũria na gĩtĩo kĩnene mũno, nĩingĩrai hau thĩinĩ wa comment section mũnjĩre atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrona atĩa tondũ Raila nĩ akĩrĩkia kũgwa? Mũrona rĩu ta future ya Kenya ĩgũkorwo ĩkũ? Mũrona toka Kenya gũgũikara atĩa? Nyandĩkĩrai thĩinĩ wa comment section. No mwende Raila anyitane na Gachagua? Guys, and you know one thing, Gachagua aregire kwanĩrĩra kĩama gĩake tondũ Raila nĩ amenya gĩthurano kĩa AU nĩ gũka kĩroka. Nĩkĩo Gachagua arambire kwendia. That was a delay tactic, tondũ Gachagua nĩ amenya maũndũ marĩa meho. Gachagua knew it. Nĩ amenyaga maũndũ marĩa meho. That was a delay tactic. Na tona Gachagua akiwish Baba the best, because he knows Gachagua Raila no agwe no moke manyitane. Inyuĩ mũrona is very possible Gachagua kũnyitana na Raila. Atirĩrĩ na mũnjĩre thĩinĩ wa comment section, no mwende Gachagua manyitane na Raila? Inyuĩ mũrona atĩa? Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Nyendaga mũno gũthikĩrĩria mawoni manyu, na ndĩmũraga na gĩtĩo kĩnene mũno mũsubscribe thĩinĩ wa channel ya Kikuyu podcast. Tũgũkũ nĩ ndĩmũragia maũndũ mothe, maũndũ marĩa marekĩka, maũndũ mothe marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Gũkũ nĩkuo ndĩmũrehagĩra maũndũ macio mothe, ladies and gentlemen. Ngĩenda mũrĩa gĩtĩo kĩnene mũno mũtuĩke a gũsubscribe thĩinĩ wa channel ya Kikuyu podcast. Mũtuĩka a gũsubscribe nĩ mũkorwo mũginyũkithĩtie ikinya rĩmwe mbere. Thank you mũno. God bless you. Anyway, it is what it is. Welcome back Raila Amolo Odinga. Welcome back home. Sukuma Kasongo, Kasongo, Kasongo. Thank you. God bless you.